Mbara ya kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambĩtie kũgĩa na umithio kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno ya gũthũrima maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Kũringana na riboti ĩno, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahotire kũhonokia ũtonga wa mũigana wa ciringi birioni 3.4 wa indo cia mũingĩ iria iregwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme, na oho ĩrathatia ũici wa ciringi birioni 16.5 iria cirabangĩirwo kũiywo thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Abdi Mohamud. This demonstrates a tangible increase in the effectiveness of our asset recovery efforts. This positive trend extends to other critical areas, including 54 cases that were finalized in court compared to 45 in the previous year. Riboti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuonania kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahotire kũrũmanĩrĩra na ũtonga wa mũigana wa ciringi birioni 22.9 ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ andũ na njĩra ya ungumania, na nĩ yambĩkĩte macira 79 ma mũigana wa ciringi birioni 4.8 cia ũtonga wa ngungo. The Commission continues to strengthen the Kenya Leadership and Integrity Forum, CLIF, and the National Integrity Academy, NIACA, as strategic avenues for implementing corruption prevention mandate. We have equally navigated through various challenges by staying true to our vision of promoting integrity and corrupt and preventing and combating corruption through law enforcement, prevention, and education. Oho riboti ĩno nĩ yonanĩtie harĩ ciĩko iria icangagĩra ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, mahaki nĩmo matongoretie marũgamĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana, ũici wa indo cia mũingĩ ũkarũmĩrĩra ũrĩ namba 2 na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana, ũregenyũku wa mĩtugo ya maabitha a thirikari nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, naguo wĩitangi na kũbora hĩndĩ ya wendia wa indo cia mũingĩ nĩ wa kana na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country. Kamĩtĩ ĩno yugĩte umithio ũyũ umanĩte na ũnyitanĩri mwega na anyiti itemi ngũrani haro-inĩ ya kũhĩtana na ungumania, na mũno makĩria wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. The Commission will give more focus on the following priority areas. One is monitoring of capital intensive projects. To proactively monitor capital intensive projects at various stages, including project inception, budgeting, and implementation, as well as to enhance our intelligence capabilities to proactively prevent and disrupt corruption network. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrathũrimire mĩtambo ya kambuni ya Kenya Power, rũhonge rwa mbeca cia ũkũrũ-inĩ rwa NSSF na rũhonge rwa njera nĩguo gũthinga mahoro marĩa indo cia mũingĩ ciungumagĩrio kana gũitangwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.